Ngagucokeria ngatho ngihoka muthenya waku wambiririe lo wegana na uthiite na mbere wegana ithuĩ kwa Moses Kanyina TV tutire na wagagu oro wothe Ngai no mwega nĩ atumenyeire na ithuĩ tukehoka no kumenyereire riumagarĩro rĩaku na ritu hamwe na ihũndũkĩro tũgakĩhoya Ngai agakorwo agĩgĩtũtongoria na nĩ ngwĩraga nĩ raithi mũno gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Angĩkorwo ndũrĩ wa subscribe thiĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo YouTube, wathiĩ harĩ YouTube uhihinye search icon ĩyo kanyama kau ka YouTube uhihinye search Moses Kanyina TV na wa search Moses Kanyina TV ĩgũkorwo ĩgũkũrehera page itu hau ũkarĩtwa subscribe rĩtwa itu na page inĩ itu rĩtwa ũrĩhihinye rĩkorwo rĩrĩ itu na warĩhihinye ũgacenjia rangi kuonania rĩgatuĩka ta kĩbuguo kuonania rĩu nĩ warĩkia gũ-subscribe na nĩ ũrĩmũkagĩra maũndũ mothe marĩa tũrĩkoragwo tũgĩkũrehera. Ririkana Moses Kanyina TV thĩ tũkoragwo tũrũmĩrĩire maũndũ marĩa mothe mendekanaga harĩ ũmemerekia mũkaru nĩguo na gĩthũngũ inform, educate and entertain, nĩ kuga nĩ gũkũmenyithia gũgũthomithia ũndũ ũmwe na gũgũcanjamũra. Na gũkĩrĩ ũguo angĩkorwo nĩ subscribe ndũ wa need gũ-subscribe gũ-subscribe rĩngĩ kĩrĩa wĩkĩte no atĩ nĩ tũrĩgũtũmagĩra ndũmĩrĩri gũkuonia kĩrĩa kĩerũ twakũrehera na tũgagĩkĩingĩra kũng'etia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ũmũthĩ arĩ nĩ mweri 15 nĩ mweri wa 10 naguo mwaka nĩ wa 2022 naguo mũthenya ũgakorwo nĩ mũthenya wa kana wena nĩrĩo mũthenya wa Thursday. Ngathĩti ĩno andĩki amwe tekĩra rangi mũtungu kũna magacoka makandĩka headline ya rangi mũtu kana na rangi mũirũ magacoka karatathi kau headline ĩyo makamĩmondereria karatathi-inĩ ka rangi wa kĩbuu makandĩka Envoys pile pressure on Uhuru Ruto. Kũragĩtuĩka thutha wa kuonekana ngarari na nganja na gwĩkũanĩra gatagatĩ ka mũndũ gwĩtwo President Uhuru Kenyatta na mũnini wake Ndagĩtarĩ William Ruto, rĩu ujumbe kuma mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ wambĩrĩirie kũgeria kwarĩ President Uhuru Kenyatta nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩronekana rĩu ndũgũ yao nĩ rathiĩ na mbere ĩthogothanĩte o ũrĩa kũrakĩa na gũtuka na ũndũ ũyũ ũkonekana waya kũrehe mbica njũru kana ngayũkano nene ya gĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Concerned about the heightened tension between President Kenyatta and the Deputy President William Ruto, representatives of foreign countries have called on the leaders and their supporters to tone down the rhetoric. Kwa kiuga nĩ ndwa gũkĩonekana rĩu ũrĩa bũrũri ũyũ ndagũtarĩrio thiĩte na mbere gũkĩonekana na icoka cia ũteti ũrathiĩ na mbere igĩkũnjanagĩrwo na njokanĩrio ya ciugo gĩũteti ĩkonekana ta ĩngĩthiĩ na mbere ta rũrange bũrũri ũyũ. Arũgamĩrĩri a Kenya arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri-inĩ ma nanja rĩu nĩ marona rĩu harĩ handũ hatarathi wega na makauga rĩu nĩ ihinda rĩa President Uhuru Kenyatta na mũnini wake maikare thĩ manine nganja icio na ngũĩ icio cia gĩũteti. Ngathĩti ĩno rĩu ĩragĩkiuga page ĩno ya mbere nĩ ĩragĩtarĩria why murder charge spell doom for MP Aisha Juma. Ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩtarĩria atĩ rĩu mũmbunge wa kũrĩa Malindi arĩ wagagu-inĩ wa gũkorwo rĩu ũteti wake ũkĩhĩngĩcanĩrwo nĩ maũndũ megiĩ thitango ĩrĩa kũratuĩka rĩu DPP kana mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ ahĩtũkĩtie thitango atĩ mũndũ ũgwĩtwo Aisha Juma ũndũ ũmwe na mũndũ ũgũgĩtwo Godfrey Okuto nĩwe mũteithĩria wake nĩwe PA makora magĩthitangwo na kũraga mũndũ ũgwĩtwo Gada. Kũragĩtuĩka maratuĩka atĩ nĩ makuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Guba Ojola wene marathitagwo na kũraga Guba Ojola ũrĩa akoragwo nĩ mũndũ wa hakuhĩ kana wa family cia mũndũ ũgwĩtwo Ruben Katana na ũyũ akoragwo arĩ mama wa MCA wa kũrĩa Ganda Ruben Katana ũrĩa woragirwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini nĩkĩo gĩtagwo by election. Na ũguo rĩu Juma rĩu gũgĩtuĩka atĩ mathitangwo na mũndũ gwĩtwo Geoffrey Uko kuma na kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie kũrathwo na kũragwo kwa mũndũ gwĩtwo Guba Ojoha. Guba Ojoha ndakwĩra nĩ mamawe wa kana nĩ mamawe wa mũndũ gwĩtwo MCA wa ward ya Gada nĩwe Ruben Katana. Tũgĩthiĩ rĩu na mbere tũingĩre rĩu kinya page cia thĩinĩ
iratuigiria kinya feji cia thiini. Feji ya thiini ni ratuonania kiriga kiri family igire iria kuratuika iragucaniria mwana umwe agigituika ati ni mundu gwitwo Kolede Mwachuma na muthuriwe husband Moses Aura aria kuragicoka gugituika ati hari githagathago kia mwana worire kana mwana ukoretwo marauga ni orire kwao mucii riria neighbor mathire nake thoko akimwira atige mwana na gwagituika ati kuri mundu waingiririe nyumba yo kurigana ngatheti ino yorauga agicoka agikora mwana ucio ndaronekana. Riu mwana ucio gwacokire akionekana kundu gugwitwo ari na mundu gwitwo Mutumia gwitwo Auma uria wonirwo kuria kundu gwitagwo Lukosi Village kuria mwena wa Teso South na kuringana na uria kuri kuragituika aere family cia eri riu ni marathie makigucanagiria mwana uyu na gugagituika mwana uyu ekwo DNA hari family ciethe cieri ndaronekana ari umwe wa andu aya marauga mwana ucio ni wao. Riu githagathago giki uragikora ngatheti-ini ya kerera ugikariga riu wayothe marauga mwana ni wakwa hihi macogererio mwana ari wao tondu DNA ironania ti waya maragucaniria mwana uyu. Gatheti ino tugethi feji ya kana turathi imwe kwa imwe gatutwara kinya feji ya kana. Uhuru na mundu gwitwa Ruto riu ni marakionekana ta mararehe kana ni maratuma andu kinya riu aria marugamire guko bururi-ini barothie kuma na nja arugamirie ngia kuma na nja aria mari guko bururi-ini mone riu ni magire gukorwo makerania tondu hari handu hatarathi wega. Uhuru Ruto handshake push on even as allies stick to their gun. Ona thengia wa gutuika kuri ikundi mwanya arugamirie maburi mao kuma na nja andu atongoria makanitha kuma guko bururi-ini ni mathiete na mbere na gukorwo makiuga ni hari bata munini wa president kana president Uhuru Kenyatta na munini wake makorwo makenina nganja ciao kana njokaniro ciao cia giteti kana njokaniro cia giteti nigetha makorwo magicokeria haria mari. Ona kuri uguo kuronekana ati riu undu ucio riu ni urathi na mbere ureganitwo nera manyitaga atongoria aya mbaru angi makionania marenda guthi o uguo mari o riri uteti wa bururi uthiete na mbere kwambatiria degree ciaguo riri twerekeire githurano gia 2022 kana githurano gia 2022 kiambiririe kwarirwo ndama na kwibangwo ni ateti mwanya. Gatheti ino kauga ati marerwo macoke hamwe nigetha mibango ya gwaka bururi na maundu mwanya matigathogothane na uguo macokererie wira uria wacungiririe makorwo makiheo giti kiu ni ya Kenya. Gatheti ino yatukinyia feji ya gatano kuria ndakuhutiria feji ya mbere ati ndeto iria tuona ni ati mubuge wa kuria Malindi niwe Aisha Jumwa aya gwikora riu githagathaga-ini na uteti wake wa muthenya wa rucio kana wa matuko maguka riu waya gukorwo githogothana no guthogothanio niki ni thitango iria hetukitio ni mutongoria wa thitango cia muingi gugikiuga ati mundu gwitwo Aisha Jumwa makorwo magithitangwo na muteithiria wake wa hakuhi niwe mundu gwitwo Geoffrey Okuto Otieno aere kana Okuto Otieno uria ni PA kana muteithiria wa mundu gwitwo Jumwa marakorwo magikuruhanio na gikuo kia mundu gwitwo Guba Ojora ni oragirwo riria kwari na githurano kinini na gugagituika ati aya riu nio ekwiro ari apere na uguo riu gugituika mahinguriro thitango cia kuragana. Riu mutongoria wa gitaru gia kuria gicua-ini mundu gwetwo Alois Kemol riu niwe uhitukitie thitango icio cia mundu gwetwo icio Juma na Geoffrey Otieno ira koragituika makuruhanetio kana maguthitangwo na njuragano ya mundu ugwetwo njuragano ya mundu ugwetwo Gubao Ojora uria woragirwo ni mweri cigana oragirwo kuri mweri wa 10 mwaka wa 2019 hindi ria kwari by election ya gicigo kiu kana wodio ya Ganda. Tukiuma hau turagethie riu kinya feji ya gatandatu maundu ma mundu gwetwo Kothomado governor wa kuria Migori maundu maria maronekanete mathiete na mbere guthogothana na guthigithana na kugia na wari mwari kiungungwa na icanjama cia giuteti kiama-ini giake kia ODM riu kuronekana icanjama icio taithiete kiria thiku icio raigua ni gwitwo sanitization kana gukorwo igitherio kana ikihumbirwo riu thutha wa uria urakoretwo mundu gwetwo governor wa Migori riria akorirwo agithitangwo na maundu
maundu ma kwagarara wabici kana kuhuthira wabici uru ungumania na maundu mwanya mwanya megemainie kuheana kandarathi na njira bibi ndege kana njira ya magenda mbia. Thutha ucio kiama kia ODM ni kierumire kini na gikiuga ni gikumuikia nja kuria MCA mageririe gukorwo makireho hamwe mamuikie nja, no undu ucio ukiamba kurima tondu kuonanirie kuria andu maronekana mari na mwena wa mundu gwitwo Bado kana igeria o riothe ria kumuikia nja rigikorwo rikirima. Ica ikuhe mundu gwetwa Ida Odinga na mundu gwetwa Buru Odinga ne mubunge kana ne muronyia na mundu gwetwa Raila Odinga kuratuika ne marateithiririe gukorwo arerekeria kironania ni kuhamano gatagati ka mundu gwetwa MCA na kema kia ODM kana governor na MCA na undu mona kema kia ODM gukorwo ikionekana ni yathie na mbere ithirathirite riria maugire ati ndeto yo ikorwo ikirorwo na njira ya uhoreri kana itige gukorwo igitenderio makiria. Na niria mundu gwetwa Raila Odinga erega kuga ati ni aretha njira iria igucungiriria riu kunyitithania Bado na andu aria aramwamuka kana wamukania uria andu mamukanite mwena ucio. Riu gatheti na gikiuga gukiri uguo kiama kia ODM riu muthenya wa muthe ni gitete mundu gwetwa Governor Okoth Bado wabici-ini ciakio guku mucini wa Nairobi nicio Chungwa House ni umuthi kuria kuragituika magukorwo makiaria maundu mwanya mwanya maria magucungiriria gukinya muthia mutaratara kana igeria ria guikia Bado nja kuhera thiini wa gutuika governor wa kaunti ya Migori. Gatheti ino ekiretwo kana kuringana ndeto ria yandikitwo gatheti ino undu wekiretwo mukonde ni mundu ugugitwo atia ni mwandiki munene wa kiama kiu Edwin Sifuna uria ugite riu ni wetete mundu ugwitwo Bado wabici-ini yao ya Chungwa nigetha makorwo makererie maundu mwanya mwanya. Riu ndugu yake na ODM ironekete rethiite ithararite uria kuria kurageragio kana arageragio gukorwo akihagura uguo ndagutariria no riu kuragituika athie kuria Chungwa House riu maundu macio mothe matanyitwo gukorwo magiikio kaburi-ini kana guikio kana kweherio gitubo-ini kiu kana impeachment itanyitwo gukorwo ikienjerwo kaburi nethikwo na riu mutaratara ucio ucoke kaburi kau kaigirirwo ihiga ria Nyaige. Turio feji ya gatandatu ni ati riu nake uria wari minister wa Girigasha kana wa urimi niwe Mwangi wa Kĩũnjũri riu ugite I'll back DP if he assures Central of Development. Mundu gwetwo Mwangi wa Kĩũnjũri ugite ni akunyita munini wa mutongoria wa bururi mbaru igiri-ini riake ria gukoera matamo ma wathani uyu githurano gia 2022 no ni angikorwo ni akuiga maundu ma Mount Kenya haha mbere. Gatheti ino gathi na mbere kuga Mwangi wa Kĩũnjũri ugite akunyita mundu ogwetwo DP Baru na agakiuga aiko maundu ma Mount Kenya interest cio kana maundu mao maria makoni maundu maria makoni Mount Kenya mundu gwitwo DP ni akumuhe uma wa gukamarora kana kuonania uria akumarora tha ici. Riu akauga ni akamunyita mbaru augite ari nake angikorwo maundu macio ni magukorwo makionekana uguo ni kuonania mundu gwitwo Kĩũnjũri ni gukiuga ari haha kwa haha na mundu gwitwo munini wa mutongoria wa bururi. Aririe uguo mathiko-ini ma mundu gwitwo Moses Ndirangu kuria Moramati Village Laikipia North Constituency. Tugithiete ora uguo na riu gukonekana kiama kia arutani kia NAT riu nikironekana ta kirakarietio ni mundu ogwitwo Esther Macharia. Uyu ni murugamiri munene wa kamiti ya kwandika arutani bururi-ini uria rauga ati riu mutaratara uria okete naguo wa nyongera ya mishahara iria igwithanirio riu ironekana ni rehete ngucanio. Kiama kia NAT kirauga mundu gwitwo Macharia ni okere na mutaratara ungi wa kuongerera mbeca ici 16 gicunjĩ gĩa 13 harĩ igana kinya 32 mugaru no ria maraneirie riria mabangaga uria mbeca ici igukorwo ikiongererwo na matina. Mundu ogwetwo kana kiama giki kia NAT nikiragikiuga ati na undu mwana Kuppet nikiragikiuga TSA riu ni irakorwo ikiagarara maundu maria maiguithanirie na riu undu uyu wahota kurehe ndugamano. Ririkana undu uyu maiguithanirie wa maundu megi nyongera ya mishahara niyo CBA ya iria yekeranĩirwo ngirimiti kana iria iguithanirio mweri wa mwaka wa 2017 kinya mwaka wa 2021 ikorwo irikite. Riu kuragituika ati mundu gwetwo kiama kana TSC riu ni ukire na mutaratara ungi marauga uri na weji na ukuri na makauga matikuwitikira. Na riu tugithie feji ya kanana riu muthuri uria wacinire mutumia wake uria ari mwarimu
kana ari head teacher wa shukuru yetagwo Cheptamala Primary School eme Chepko H mite ule wale wakoro mite wale head teacher wa Cheptalala Primary School leo muthuri wake ra matiganite Robert Donui ule wacokire matigana agicoka akiromanira nao kwa mutumia ucio kija mucii na akimumundia Petero akimuitiria Petero agicoka riu akimumundia na thutha ucio agikua thutha wa gukorwo mahia mari ari namo mari magicunje kia 97 hari 100 riu ni woyo ni ikitio kandurumu kana ni muhingire ngatheti ino ragikiuga ati muthuri wa miaka 50 uria ni fundi wa mbao ni ekire giko kiria giatigire gicagi gia Kobel village kire na kiha kinene muno uria niwe Robert Kipkorir Tonui uria riu wacungereirie matigana mutumia wake agerengero ngero ni acungereirie gutigirira mutumia wake ahia muno na undu ugathi na mbere gukorwo kimenererio ni andu agicagi kiu kurage twika riu athiete na mbere na kuhingirwo kuria ratwirio kana mbugwero ciake ire ne njega kana mwiciriria wake ni mwega mbere athiete na mbere na gukorwo agithitangwo kuumana na njuragano eno giko giki gekikire mweri ni wa 10 mweri 7 wa 10 na ndeto igathi na mbere twiritio kuratwika giko giki acokire akiura na thutha ucio agegeikio ngono kuma hau tugagethie riu imwe kwa makinya ndeto ire ya ukimakania ragikiuga ati riu wimenyerai murimu wa corona na mwimenyerai horo wa ciana tondu ciana iratuika nicio iratambia murimu wa corona na njira huthu muno tondu immunity yao ona manyitwo ni murimu ino wage kumahatiriria no murimu ucio wa manyita riu ni gutambia makutambia na njira ya ihenya muno ndeto ino yukite urere cukuru irarekirie gucokereria kwambiria kiumia giki Jumatatu muthi wa Jumatatu na kuragituika nio key spreaders. Children are key to the spread of coronavirus, even though they are believed to be less affected by COVID-19. Kuna gituika ciana ici ciana nicio iri na mweke munene wa gutambia corona ona gutuika cio itiri na mieke minene muno ya kuhinyirio ni murimu wa COVID-19 na kuna gituika 500,000 people aria mari na murimu wa corona kule bũrũri-inĩ wa India na ne kurage gwikitwo thuthuria ukonekana ati nuthu ya andu ya milioni maya gukorwo murimu uyu watambirio kuriwo kugerera ciana na utwirie cio ugathi na mbere na kwandikwo na ni ngatheti ya science itagwo Journal Science ira irakionania ciana ni ire na hinya muno wa gutambia murimu wa corona no nacio ona thengia ukorwo ire na hinya wa gwitiria murimu uyu ni iragwatwo niguo na ikawitiria no igatambia murimu uyu na njira nene muno riu tugekirwo mbica ya guku bũrũri-inĩ a teacher checks the temperature of pupil at Nyamachaki Primary School in Nyeri on Monday ne murutani arathima temperature kana urugaro wa mwana kuria thukuru ya Nyamachaki Primary guku ni kuria county-ini ya Nyeri twagethie riu twakiingira riu feji igetone ohoro wa njakara cia maitho matune twathie kinye feji ya 10 riboti ya urumwe wa mabũrũri irauga njakara cia maitho matune njakara cia unuhi njakara iria wendi wacio no gwekanai riu kuragituika ni cia thondekire ciringi bilioni 1.3 hari mieri 9 uruhoro wa kumakanio kauga njakara cia maitho matune cia rurenda rwa unuhi rwa Al-Shabab ni cia thondekire kimanjika gia ciringi nginenge mbia cia guka bũrũri-inĩ bilioni 1.3 nicio dola milioni 13 na ni gatagati ka mweri wa Dithemba na mweri wa August kuringana kana mweri wa kanana gukiringana na riboti irerekereirio kuma 2019 kinya mweri wa kanana Dithemba 2019 kinya mweri wa kanana mwaka uyu njakara cia maitho matune igethondeka kimanjika gĩa ciringi bilioni 1.3 kuringana na ndeto irerekereirio ni kanjo ya ugitiri kiama-ini kia urumwe wa mabũrũri ni United Nations Security Council riu maragikiuga ati ndeto yo ni gukorwo kirekererio kamino thiini wa mweri uyu no ndeto yo ni hutitie kimanjika kiria imana marici cia korirwo ikiona cia Al-Shabab kuragituika imana marici cikoretwo ciina mbeca ici igatora njira mwanya kuria kuragituika mbeca ici ithiete kugerera
fegi kuigwa fegi na kugerera kindu gitagwo investment ya gwaka real estate manyumba ma guikara na makwendia riu kou bururi-ini mutarukangire kimbara wa Shumari. Ngatheti ino no thiete na mbere na gukiuga ati riu muthenya wa rucio riu ni rio gugakorwo tukimakana tukiririkana kuma mwaka wa 10 kuma riria mbirarũ cia gũkũ bũrũri-inĩ cia KDF ciathire bũrũri ũcio mũtarũkangĩre kĩmbara wa Shumari kũgeria kũrehe thayũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũthogothania bũrũri ũyũ wa Shumari na kũrehe gĩthagatha gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa ũhagũku wa ũgitĩri mĩhaka-inĩ ya mabũrũri maya merĩ Kenya na Shumari. Ngatheti ĩno nagĩkiuga imaramari ici njakarĩri cia maitho matune ikoretwo ikiona mbeca kumana na gwĩtia andũ mbeca kana gwĩtia andũ magoti kĩa hinya kũrĩa makoretwo makĩruta wĩra ũndũ ũmwe na gukorwo nĩ mbeca iria manyitaga andũ mĩgwate magacoka magetia mbeca icio. Ũguo nĩguo ngatheti ĩragĩkiuga na ĩgathiĩ na mbere na gũgĩtarĩria kũrĩa imaramari ici kana njakara ici ciahotete gũkorwo ikĩoya mbeca na gũtunya andũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Jubaland, gĩcigo kĩa Jubaland kĩrĩa rĩu gikoragwo muno kinyitĩtwo mĩgwate nĩ kĩama kana nĩ njakara ici cia Al-Shabab na riu kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩ rungu rwa President Sheikh Ali Madobe kana riu kĩrĩa riu kwa ihinda rĩrĩ nĩ kĩrahota gũkorwo gĩkĩnyabarwo kana gĩkĩrĩ moko-inĩ ma President Sheikh Madobe kana kĩrĩ rungu rwa mũndũ ũgwĩtwo ti President kana gĩkoretwo kĩrĩ kĩa Jubaland no riu kwa ihinda rĩrĩ gwatuĩka atĩ kĩrĩ rungu rwa ũtongoria wa mũndũ ũgwĩtwo Sheikh Ali Madobe Akiuraga of Kenya ũrĩa makoragwo marĩ ngwatanĩro-inĩ na Kenya. Turagĩthiĩ na mbere na kũrora ndeto ĩngĩ gatukinyia harĩa tũroraga ũhoro wĩgiĩ mbica na mbica ĩragĩtuonia ũmũthĩ arĩ nĩ mweri 15 nĩ mweri wa 10 mwaka wa 2020. Ngatheti ĩno ĩgatũcokia mweri wa 10 mweri 15 mwaka wa 1978 October 15 1978 na ũmũthĩ nĩ October 15 2020. Ĩratuonia president wa kerĩ wa bũrũri Daniel Toroitich Arap Moi rĩu nĩ hĩndĩ arehitithio tamu-inĩ ya kerĩ na kũringana na gatiba ya Kenya gũtuĩka president wa Kenya arehitithio president wa kerĩ wa bũrũri akĩhĩtithio rĩa mbere. President wa kerĩ wa bũrũri Daniel Arap Moi akĩhĩtithio rita rĩake rĩa mbere gũtuĩka president wa Kenya kwari October 15 mwaka wa 1978. Hatiru ndutanganja na muthia wa maria twangetie guku kwa Moses Kanyira TV maria mamoteto langi ngatheti-ini na twangetie maria mamoteto langi ngatheti-ini ya Daily Nation. Ngwiraga ni wega muno gukoragwo kinyitana nani na ngakuonia ni uhuthu muno gukorwo kinyitana na Moses Kanyira TV ukarumanagira na maundu maria turathi na mbere tugikumenyithagia ni amu tutiendaga utigwo na thutha. Thie hari icon kana YouTube yaku, wathi hari YouTube yaku uhinye search wa search Moses Kanyira no wa search Moses Kanyira riu kuna igukurehera page itu ya ino ni ukurere Moses Kanyira ni page itu ya Moses Kanyira TV rito rere subscribe rikoragwo rere itune rihihinye nigetha subscribe no hinye button ya notification nigetha tugagutumagira notification kana tugakumenyithagia riria turakorwo tugikurehera kindu kana undu wothe mweru. Ririkana Moses Kanyira TV tukoragwo haha mathaa 24 ni undu waku gutigirira ati maundu mothe ni twamangetia na njira njega ona makiria ugakorwo ugikinyirwo ni ndeto iyo. Riu ungirora wega ungienda gukirora wega ni ukuona tuli live and direct. Riu ndugioke haha ukihinya haha twi live tukihinya hau twi live na wahinya igukurehera haha ndeto ithiete na mbere na gukikiagira guonie maundu uria mahana na ngwiraga watuma message yaku ni ngoragwo ngimithoma hatiri undu tanganja bila shaka. Riu ndirenda guthoma message cianyu. Mundu gwitwa Robert Mogai have already subscribed, asante sana. John Mwathani Kondani, asante sana. Mary Kenya de theini thegio makiria Alice Nyoka vi good morning Moses Kanyira ologole tuned, asante ni undu wa kunyitana na ithu. Joyce ologole tuned. Jane Bucha twakinyirwo ni maria mamoteto rangi thegio, twakinyirwo ni maria mamoteto rangi thegio, asante sana mundu ogwitwo Jane Bucha. Plate baby girl Michelson, good morning
morning team Kanyira ithio twi sawa sawa Ngai ni atumenyereire ona inywe tukamuhoera amumenyerere na Pretty Baby Girl kauga nindashererwo muno no gushererwo tigutira ni guthii na mbere rumaniriire wega wa YouTube ni gucokana thutha wone maria twangeti Evans Gaki nice job Kanyira asante sana mudogo to Stephen Ng'ang'ala uga Kanyira guku chomo Gatanga tuhebwa muno ngeitharie ku mwena wa Gatanga gamucokeria ngatho ninyi mwandika message na remo rumanira na ithu na njiremwe na elege na remo guthii na mbere na kurumanira na Moses Kanyira TV tuli haha mathaa 24 gutigirira ati ni twamumenyithia maundu maria mathiite na mbere kumira guko bururi-ini undu umwe na nja wa thingo cia mucii tondu ngwira gukwa Moses Kanyira TV turutaga wira mathaa 24 gukinyaniria wendi waku. I love you and I miss you. Check me when I'll check you again. Check me while I'll check you again. Tunakupenda tena kwa sana.